Good, thank you. Ũgĩthiĩ na mbere kwĩrorera Inooro TV, twĩna Ndung'u wa Wangenya nĩ wa kĩama gĩa KUPPET kuma kũrĩa Laikipia, na tũrarora maũndũ makoniĩ arutani na ũrutani. Ngĩũka kwĩ ndũmĩrĩri cianyu, ĩhĩ ĩno ndigũthoma na motaro ta maya ndingĩhe mwarimũ. Nĩ mũndũ ũranjĩra mwarimũ ũcio ũraigua akĩenda ũguo mũno rĩ, atige gũkora mwana athiĩ handũ hangĩ. Ndikũgweta nĩ haha ũratara mwarimũ angĩthiĩ nĩgetha ahingie bata ũrĩa angĩkorwo enaguo. No nĩ kũrĩ mũndũ ũraria ũhoro wa aya natharĩ ECD. Nĩ marekereirio. Matirĩ mũteteri. Ũngiuga atĩa Ndung'u? Nĩma ũngĩigua gĩkaĩragwo nĩ nũme. Arimũ a natharĩ nĩ marekereirio kahinda kanene mũno, na nĩ kwathondekirwo nyamũ ĩtagwo scheme of service ya arimũ a natharĩ. Nĩ ĩrathondekirwo nĩ kamĩtĩ ya wandĩkani ya TSC na Council of Governors, na ĩ tayari na nĩ ĩnetwo county government nĩgetha mambie kwandĩka arimũ a ECD. Na nĩ ngwenda gũcokeria ngatho county iria already ciambĩtie kũ implement. Nĩ ndĩronire ira county ya Nakuru already nĩ yambĩtie kũ implement wĩra ũcio. County ya Nakuru the under Governor Kinuthia Lee Kinyanjui, Ngai amũrathime. Na nĩ ngwenda county iria ingĩ onacio ciemulate nĩgetha arimũ aya rĩ matige gũtũra marĩhagwo ciringi 2,000 Kamau. Atĩ? Ĩĩ, nĩ ndakwĩra ũguo. Mwarimũ wa natharĩ? Nĩ ndakwĩra ũguo, ndĩ nao. 2,000? 2,000, na ũrĩa warĩ hau wanjĩrire mũcara Arĩ wake kũnyararwo. ũrĩa ũrarĩ igũrũ mũno ararĩhagwo 4,000. Rĩu Laikipia thirikari ĩyo ĩrĩgĩte marĩhagwo ciringi 6,000 mweri, na nĩ ciaikaraga mĩeri 6 matarĩ marĩhwo. Na nĩguo marutaga wĩra Ona mũingĩ na nĩ mũritũ. ndamateteire nĩgetha marĩhwo cia mĩeri 6 cumulative. Makĩrĩhwo 36,000 mĩeri 6. Ũrĩa weka mau ũĩ he mũndũ ũrathũkũma 36,000 mũthenya ũmwe. Na ndagĩka ĩmwe. Na kana ndagĩka ĩmwe. Ũguo arimũ aya nĩ ahinyĩrĩrie mũno Kamau, matukũ maingĩ mũno. Rekei kũgĩe na kaũndũ arimũ. Nĩo mambagia, nĩo mathondekaga kĩhumo foundation ya mwana. Manyararagwo County nĩkĩ? Tondũ governors. kũu nĩ ta kũnyararwo. Ndiũĩ nĩ kana nĩ kũmagĩra bata. Rĩu niĩ kahĩĩ gakwa karĩa ga kerĩ Kamau thaa ici ke natharĩ. Na nĩ thiaga ona ndarora mwarimũ ũcio, ona ngamũtigĩra rĩngĩ ona kanyamũ ona agũre gacukari. Tondũ ona nĩ ũkũrora kinya mbeca iria ararĩhwo ũkamũiguĩra tha. Rekei tũtige kũnyarara arimũ a natharĩ. Nĩ mahinyĩrĩirio mũno, matirĩ magĩa scheme of service, matirĩ mandĩkwo permanent kuma county ciheo mbeca cia kwandĩka arimũ a natharĩ. Mwaka wa 2013, wona devolution yambĩrĩria rĩrĩa thirikari ya Jubilee yaingĩrire rita rĩa mbere. Kinya ũmũthĩ nĩ ũrakora gwĩ county itarĩ cia mandĩka. Na mwana gũtirĩ hĩndĩ angĩthiĩ primary atagereire natharĩ. Rĩu ona nĩ agĩkĩrirwo in the Basic Education Act. No mũhaka mwana athiĩ mĩaka 2 natharĩ nĩgetha acoke athiĩ primary. Mũrahinyĩrĩria arimũ a natharĩ nĩkĩ? Nĩ Na rĩu nĩ magavana. wĩra wa county government na county governors. Governor wothe wĩho na county government yothe ĩho. Nĩguo. Ũmũthĩ rekei tũtige gũkinya ikinya rĩngĩ mũtandĩkĩte arimũ acio. Tondũ na mwarega rĩu ona tũkũmera mathiĩ igoti-inĩ. Rĩu nĩ mũmahinyĩrĩirie rĩa kũigana, tigai kũmahinyĩrĩria. Arimũ acio marore scheme of service nĩyo maretereire, nĩ ĩraumire. Gũtirĩ county government ĩtarĩ na scheme of service. Othe menayo, na Nĩguo. ndĩnayo, ũrĩa ũtarĩ anjĩre ndĩmũikĩrie kana ndĩmũtwarĩre. Gũtirĩ county government ĩtarĩ na scheme of service. Horera, horera, Nĩmandĩke andũ acio horera, mathiĩ horera kũu. mũrũ wa Wangenya, horera, Nĩ horera. mũno, nĩ Nĩ wageithio mũno nĩ mũno. cũcũ wa Nyakairũ. Ĩĩ, ndageithĩka mũno cũcũ wa Nyakairũ. Anjĩra horera, horera. Ndũgacamũke. Wambui wa Gĩthĩra ihe ũndũ wa mũkenia. Ũhoro wĩgiĩ mũndũ wĩra na kothi atĩ ũngĩtiga warimũ no ũthambie ngari, no ũngĩtiga gũthambia ngari ndũngĩtuĩka mwarimũ. Arauga Nĩma. that was very nice. Nĩma, nĩma. Nĩ ciugo njega mũno icio. He mũndũ wĩtagwo Jagon. Jagon wĩha? Mr Jagon ũkoragwo kũrĩa Kagira Kandara. Arauga atĩa? Atĩ he mbeca marengagwo 2%. Marengagwo, ũyũ nĩ wa NAT. 2% of our gross salaries. Na ũtungata ũrĩa tũheagwo nĩ questionable. Ndikana no warie cia NAT. 2% rĩ nĩ anati, KUPPET irengaga 1.5%. Cia kĩ? Ĩyo nĩ icio ciĩtagwo union dues Kamau. Nĩ subscription ĩrĩa member wothe wa kĩama no mũhaka arĩhe kĩama. 1.5%. One part of the basics are not gross salary, nĩ ngwenda kũmũthondeka Mũcara hau. wa mũndũ. Wa mũcara wa mũndũ. Na nĩ universal. Mũkaneo inyuĩ. Universal rĩ, ona ĩtĩkĩrĩtie 2%. Nĩtona KUPPET tũcokete thĩ hani tũkarĩia 1.5. Na nĩguo kwagĩrĩire. Nĩgetha rĩrĩ, kĩama nĩ kĩrakũhe services, nĩkĩo kĩragũtetera rĩrĩa wahinyĩrĩrio nĩ employer. Angĩkorwo ndihĩtagia. Kamau reke ngwĩre, no ũkorwo ndũhĩtagia, no nĩ wongagĩrĩrwo mũcara ũrĩa ũnegotiatĩtwo nĩ kĩama. Reke ngwĩre ona ũngĩaga kũrĩha mbeca icio Kamau, ũngĩrega kũrĩha wage kũihũria fomu ũrengagwo. Kĩama nĩ kĩhetwo hinya nĩ watho wa kũrikava harĩ mũcara waku. Mbeca ciĩtagwo agency fee. Ĩyo rĩu nĩ wagunĩka, kĩama nĩ gĩathiĩ kĩarĩrĩria, wongererwo mũcara. Kĩama nĩ gĩathiĩ gĩa kwarĩrĩria maũndũ maku ma wĩra mathondekwo. No mũhaka ũrĩhe. Ũngĩaga kũrĩha nĩ ta igoti. Tũgũthiĩ twĩtie order igoti ũrehwo. No rĩu, yes, good. No rĩu rĩ, Jago nĩ arauga atĩrĩrĩ, mbeca iria marengagwo na ũtungata ũrĩa maraheo itiratwarana. Rĩu hau naho gũthiaga atĩrĩrĩ, Kamau, no ta bũrũri nĩ tũrĩhaga igoti na tũkaheo ũtungata nĩ bũrũri. Tũngĩthiĩ tuone ũtongoria ũyũ ti mwega rĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ aikia kura, no tũũcenjie. Ũguo na kĩama Njagoni rĩ, angĩkorwo nĩ ũrona ũtungata ũrĩa ũraheo nĩ kĩama kĩu ndũraũkenia rĩ, mĩaka 5 ĩgĩkinya ithurano cigĩkwo rĩ, cenjia ũtongoria ũrĩa wĩho. No ndũngiuga ndũkũrĩha mbeca atĩ tondũ ũtongoria ndũragũkenia. Ona no nyende Njagoni ona akĩrũgamio onake gĩtĩ kĩmwe gĩcagũrwo kĩmwe onake. Korwo raia nĩ thuranaga rĩ, korwo raia ta ithuĩ nĩ tũthiaga gĩthurano kĩu rĩ, ndamũthura. Na inyuĩ mũtingĩthurana tondũ mũtirĩ arimũ. Na tũtirĩ members. Na gĩkĩ nĩ gĩthurano kĩa arimũ na nĩ arimũ arĩa members. Marĩ aika. Nĩkĩo mũthuraga cũcioni. Haya, Kate Kim akoragwo kũrĩa Mombasa, nĩ arakenio nĩ ndereti ĩno na aranjĩra ngũgeithie mũno. Arauga ona tũkĩaragia ũhoro wa mwarimũ wa arimũ aya mena mĩtugo mĩũru na ciana rĩ, gwĩ kaũndũ gokire kuma hĩndĩ ya Mũtura Kilonzo. Tũirĩtu gwĩkĩra tũkuo tũgũkinya atĩ hau. Tũirĩtu twa cukuru. Rĩu mwarimũ harĩa agĩthomithia rĩ, na ti gũtetera, ndigũcia Kate nĩ mwarimũ ũratetera rĩ, ritho rĩa mwarimũ rĩ nĩ rĩrahĩngĩchwo nĩ kĩrĩa arona. Nĩguo. Na rĩu ũcio rĩ, nĩ ũrĩa mwana ehumbire. Ũcio nĩ wĩra wa board cia macukuru. Good. Kũhakikisha atĩ uniform ĩrĩa mũrathondekera ciana, ona ngorwo ona tiga ona tũkuo tũu tũkinyĩte haha Kamau, nĩ ũgũkora ona management ingĩ nĩ igĩthondeka rĩngĩ ona uniform, ona ngorwo nĩ nguo ndaihu no ũrona nĩ ta gĩcicio ũrona through, transparent ũgakĩona through mũirĩtu. Ona gũtuĩka mwarimũ ũkwĩrirĩria mwana no mwaganu ona. No ũru, no ũru, no ũru, na ningĩ tũkiuge ningĩ maitho matirĩ mbathia. Ũguo ona kwĩragwo atĩrĩrĩ, epuka maovu nawe akuepuke. Ũguo ona ciana ici reke tũgerie gũcithondeka cikorwo ci njega, no mwarimũ nawe tigana na ciana. Kana ona mwana aikarĩte atĩa rĩ, wĩ mũciari, o ta ũrĩa ũngĩkora Kamau mwana wa mũirĩtu waku ekĩrĩte ũru ũmwĩre, wĩre nyina, thiĩ wĩre Wanjikũ kana Wairimũ athiĩ ekĩre nguo njega kana nguo ĩna handabu. Ũguo noguo tũkwenda ona arimũ aitũ makorwo mahana. Apart from gũkorwo mũrĩ arimũ rĩ, tuĩkai aciari a ciana ici. Tondũ gaka nĩ kana. Na kinya watho nĩ ugĩte there is no consent with a child. Mwana ndangĩtĩkĩra ũndũ ũtuĩke atĩ nĩ binding kinya igoti-inĩ. Haya, rĩu nĩ kũrĩ arimũ angĩ o matinyitaga kĩa hinya. No nĩ ndũgũ matumĩte. Na nĩguo ndakwĩra, ĩyo nĩyo ĩtagwo no consent of a child. Gũtirĩ hĩndĩ Kamau mũngĩ strike a deal na mũiguithanie na mwana. Ĩyo consent ndĩngĩrũgama. Mwana nĩ mĩaka 18. Mwana nĩ mĩaka 18. No na secondary rĩ, ciana nyingĩ ikĩrĩkia form 4 nĩ hĩndĩ ikoragwo igĩkinyia 18. Ona wewe Kamau twarĩ nawe secondary tũkĩrĩkia nĩguo ũthiaga kuoya gĩbandĩ tondũ nĩrĩo warĩkia secondary. Ũguo gũtirĩ hĩndĩ ũngĩingĩra ũiguithanio na mwana. Ũiguithanio wothe, na nĩngwenda kwĩra arimũ othe na aciari, ũiguithanio wothe ũngĩingĩra na mwana harĩ watho wa bũrũri na igoti, hatirĩ ũiguithanio wĩ hau. Tondũ we wĩna hakiri nyingĩ gũkĩra kĩ? Gũkĩra mwana ũrĩa. Exactly. Na Kariũki wa Nanyuki anjĩra ngũgeithie na ngwĩre ũmahe ũhoro. Kariũki nĩ mũrũ wa nyina na mũhecimu wa Kĩũnjũri na nĩndĩmwendete mũno. Nĩ mũthuri mũrata wakwa mũno. Nĩguo. Na harĩ ũngĩ wanjĩra mwathomaga nake Nyahururu High. Nyandarua High School. Nyandarua High School. Yeah, sorry. Egwĩtwo ũũ? Nĩ amba kũra ndigũkoretwo ndathoma rĩtwa rĩake, no nĩ nguonete handũ Nyandarua High, nĩkuo mwathomagĩra. Hĩndĩ ĩyo nĩguo Nyandarua atongoragia gĩthomo. Kaunti ng'ima ya Nyandarua. Thĩinĩ wa Kenya. Ũmũthĩ na no management na no gũgĩthondekwo. It's a witũ ya rumi na ya cukuru ona no twende ĩthiĩ ĩkorwo ĩ cukuru njega mũno. Mwarimũ ũyũ wa ritaire 97 rĩ, ndarĩ arĩhwo. Na igoti nĩ rĩaugire mbia ciao ciĩkĩrwo account. Kamau ndeto ĩyo twanaria haha na tũgoka maita maingĩ mũno. Hena nĩ kũrarĩ na gatithio, ndiũĩ kana nĩ mbeca gũtararĩ, tondũ kamĩtĩ ya TSC nĩ yatwarire bairũ ciothe Treasury. In fact rĩu andũ arĩa maikarĩte matarĩhĩte nĩ Treasury. Ona tũtingĩ blame kamĩtĩ ya wandĩkani ya TSC tondũ nĩ yatwarire bairũ ciothe Treasury. Ũguo no tũhoe ambunge reke rorai arimũ aya. Na ndaugire haha Kamau, arimũ aya arimũ aya aingĩ Kamau ona matirĩ ho. Nĩ mahurũkire tondũ nĩ makuma 97 rĩ, tũrarĩrĩria mĩaka hakuhĩ 20. Na tiguo, na ti mĩaka 20 na ũguo. 21 years. Ũguo mũndũ ona angĩkorwo nĩ aumire ena mĩaka 60 rĩ, thaa ici nĩ endekire mĩaka 80. Kũrĩa mũndũ wa mĩaka 80 nĩ mũndũ ũkũrire, ona ngorwo nĩ aronaga rĩu ndarona, mũndũ ũyũ nĩ arũgaga rĩu nĩ gũtoboka aratoboka. Mũndũ ũyũ nĩ aroragĩra rĩu nĩ ainaga rĩu nĩ kwĩrorera eroragĩra. Nĩ akũrire. Na ndakwĩra Kamau, mũndũ wa mĩaka 80 ũngĩmuma kĩrĩa gĩ gĩake kwaria mwana wĩna kĩrumi kinya igũrũ na thĩ. Hei arimũ aya kanyamũ nĩgetha rĩrĩ mĩaka yao ya ũkũrũ-inĩ rĩ, kanyamũ gaka tũrathigi tondũ arutĩra thirikari. He wanjĩrire arutĩire thirikari wĩra mĩaka 36, 36 years. Kama mĩaka 36 rĩ, nĩ ti mũndũ ũrutĩte wĩra ona agĩrĩirwo nĩ kũheo kĩheo kĩnene mũno. Niĩ ona ingiuga ona harĩ mbeca icio maraheo rĩ, bado mongongererwo. Ona thirikari kinya maikie kinya program ĩno ya athuri akũrũ na atumia akũrũ onao maheagwo 2000. Uga ũhoro Ndung'u ũcoke Laikipia. Otherwise ngakiuga nĩ wega Kamau, na nĩ ũndũ wa gũkĩarĩrĩria maũndũ maya. Na njĩre andũ aitũ Kamau, ngĩrĩkia ũnjĩtĩkĩrie njĩre andũ aitũ, andũ aitũ ndamũthaitha, rekei tutige kuoya gĩthomo na itherũ. Nĩ twĩtĩkĩrei gũcokia ciana cukuru, ona ithuĩ andũ agima nĩ tũcokei cukuru. Rekei tuongerere ga certificate kamwe kana twĩrĩ, o tũgĩkaga biacara citũ, tũgĩkaga maũndũ marĩa mangĩ. Twaga gũthoma, ndamũthaitha andũ aitũ, he hĩndĩ tũkerira. Rekei tũcoke cukuru tũthome na tũnyitĩrĩre gĩthomo na kinyi, na rĩrĩa ũrĩtio gatururu ka hau ga gũthomithia mwana ndũkaigue ruo, tondũ rũciũ gĩthomo kĩu kĩna marĩhi. Asante sana. Etagwo Ndung'u wa Wangenya, nĩ wathondekera mũthenya. Thengiũ mũno nĩ ũrĩa waria, ũrĩa wacokia ciũria kinyĩra oro hau. Thank you Kamau. DJ Smiles, ringithia rwĩmbo reke tũrĩmwo. Njoroge wa Gĩthĩnji nĩ aroka na andũ a gwĩka modeling, cat walking gũkũ studio. Niĩ ndithiĩte ti ta gũkũ kumagwo. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, na mũkomania wa mwaki ũtarĩ thenya ndaninaga ndogo.